Gutire uriro utono kuona riria mutumia ohada ni amenyaga kahinda ka mieri 9 ni akehingura na atuike nyina wa mundu, no ni kuri amwe amuhirega wa Sarah matoi fata wa mwana nitaki ningeneire githuragia 45 akuhi na reri haria mutumia kana muiretu hindiria atanahirwo na mwana ohaga mwana wake wagakenge atakiritie mathaa 24 kuria amuikagia mondo-ini katoni-ini kana karatathi-ini na akamuikia kiara-ini kana mitaro-ini ya mai magiko hakuhi na reri ya 45. Gacemania na Selina Wasoi mutumia gatha uria uwi gwika wega kumathaga ugi uria uhonokagia ciana ngenge kuma kuri magego-ini ma ngui ona thengio wa ciana ciake ciothe gucinwo hindi ya bara ya Moi na Matiba mwaka-ini wa 1992 Moro. Selina Wasoi ndamite Moro twari magana ku muguda uria wari na ciana tindathiete ni ciana ciathiete na ni ngikinyira ciana hitho ya bara ya Matiba na Moi niguo maninirwo ri ucio githira ngioka na guku Nairobi. Selina Wasoi ahonoketie ciana 5 tuiretu 3 tuhi twiri kuri augite ciana ici ciothe acionoketie mitaro-ini ya mai magiko. Oho ni ugite hindi ciothe ekuona ciana ici ni iguaga aiganeire na igatuma ariganirwo ni ciana ciake iria ciahurukire miaka kahiri. Na mwana wa mbere kumuona ndathia kugira mahuti ma ng'ombe ngigwa mwana arira mahuti-ini na nie ngioya ngioka nake ngimuheithia ngicoka ngioikia ngithii borithi. No umwe wari muhuko-ini ngana kibagi kiega ngiciria ndirore kibagi kina tumirigo twega ngioka kuhingura ngikora mwana. Na wa keri ni mugeni wokire gwakwa agikora tukinyukanga aukite thina sasa ikaranga kinya madama na igire ngira ciana ici ingĩ cimumagarie niguo makorire ngui ikigucia matama magikihiga ora mutumia ucio ndamenye ihinda ria kuhunduka maikihiga mwana nake akirira magika matang'ete makiria maitu hahe mwana na ni ararira ngithie ngikora mwana ndari muting'erurira hari na mathakame ngicoka ngioka ngimamuhekaria ngimutwara ngithie borithi nake ngitwo kwa masista agitinio rurira wega kurigana ndatinitie. Haha niho muhirega wa Sarah aria matoi fata wa mwana nitaki haria mateaga mwana wa matha kuria makorogo makikia mwana ucio katoni-ini minyoro-ini oro undumwe na bagi-ini. No mutumia gatha Selina Wasoi ni ahonoketie ciana 5 kuma magego-ini ma ngui. Ngiribotira Gikuyu TV riakwa ni Wambui wa Icugu.